Happy Valley Homes niguo mĩciĩ-inĩ yoĩkaine kuma tene kuona yetanagio na mĩago ĩrĩa athũngũ arĩa maikaraga gũkũ makoragwo nayo rungu rwa mĩtĩ mĩtumanu ya mĩtĩ ya kĩmerera, rĩera ihoreru ona ũnoru wa mĩgũnda ĩno. Area ĩno ĩtagwo Happy Valley tondũ andũ arĩa mokĩte gũkũ marĩ itonga mũno, marĩ na indo nyingĩ mũno na marĩ time cia kũthi enjoy. Na nĩ enjoy na kũnyua ta tũcohi, kũnyua tũ drugs na gwĩka maũndũ mangĩ mũĩ mũno. Twĩna mĩciĩ Nyandarua ĩtagwo The Happy Valley Homes, mĩciĩ ĩrĩa yarĩ ya athũngũ kũrĩa maikaraga, ĩkũndũ gũthaka mũno mũno mũno, ĩmwe irĩma igũrũ, ĩngĩ kũrĩa mĩkuri-inĩ, especially ĩyo tũreta The Happy Valley Homes. Kũringana na CC wa ũgendi na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua Milka Wanjirũ, ona gũtuĩka kũrĩ na mĩciĩ ta ĩno ĩrĩa ikaragwo nĩ andũ kĩũmbe, kũrĩ na mendekithia ma thirikari ya kaunti ĩno kũgĩa na ngwatanĩro nene mĩciĩ ĩno, kũmĩgacĩrithia na kũmĩcokia riri ĩrĩa yakoragwo naguo mĩaka ĩyo ya tene nĩguo kũmĩtua kĩgucĩrĩrio kĩa agendi. Ũngĩcera no wone nĩ mĩciĩ mĩthaka mũno mũno mũno. Mĩciĩ ĩmwe ĩna andũ kĩũmbe, no nĩ kũrĩ na mĩciĩ ĩrĩ na thirikari, na ta thirikari ya Nyandarua, mĩciĩ ĩyo nĩrĩo tũranjia gũthondeka, na nĩ twanjĩtie na mũciĩ wĩtagwo wa Kinyahwe, na mũciĩ ũcio nĩguo warĩ igoti hĩndĩ ĩyo ya tene, koguo nĩ tũrenda kũũthondeka na nĩ ũgũkorwo wĩ ta museum kũrĩa andũ marĩũkaga moka Nyandarua magathoma history. Wanjirũ arĩtie agĩceria barothi wa Australia gũkũ bũrũri-inĩ Alison Chartres, ũrĩa na njĩra ya mwanya ũcoketie makinya na thutha kũrĩ ithe Michael Chartres kũrĩ mwaka-inĩ wa 1959 na mwaka wa 1961 andĩkĩtwo wĩra arĩ mũteithĩrĩria wa mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩ Kĩbĩbĩri itũũra-inĩ rĩa Matopeni harũrũka-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩbĩbĩri. CC ũyũ marĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩrĩa aramataga mĩciĩ ĩno Professor Exen Iraki, ũrĩa no mũrutani university-inĩ ya Nairobi, nĩ magathĩrĩirie matua ma barothi ũyũ gwĩkinyia kũrĩ ithe aikaraga mĩaka-inĩ ĩyo ya tene, makiuga rĩrĩ no ikinyũkia inene rĩa kuonania bata wa gũcera kũndũ ta gũkũ kũrĩa gũkoragwo gũkuĩte rũgano rwa mwanya rwa bũrũri wa Kenya. Ta Nyandarua to kuga atĩ nĩ magũka kuona mĩrũthi kana njogu kana maũndũ marĩa mangĩ. Nyũmba ici ciĩna rũgano kana history ya tene, atĩ no moke mathome history, ciana citũ no ciũke cithome history. Na to nyũmba ciki kũrĩa ũngĩthia Badeas gũikaragwo nĩ mau freedom fighters kana andũ a wĩyathi. Ona kuo kũrĩ ngurunga maikaraga andũ no moke macione. Kũrĩ ndege cia gwĩte kũu cirĩ okuo no tũke tũcione. No hihi rĩ, nĩkĩ kĩratũmire barothi ũyũ oe mweke wa gũcera gũkũ na hihi onete kũhana atĩa? This house and this property, my father worked here as an assistant farm manager from 1959 to 1961. This is a photograph of the house that he lived in most of his time here when he worked as an assistant farm manager. He's written some personal memoirs and he's called them Kipipiri, and my father's name is Michael Chartres. Mbica ĩrĩa tũratũngana nayo icera-inĩ ritũ ĩronania kũndũ gwakĩtwo wega na gũthaka, ona gũtuĩka nyeki ĩrĩa ũracemania nayo mĩena ĩmwe ĩrakũhe mbica ya kũndũ gũtiganĩrie. No gwa kahinda gaka mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 1,400 kũrathondekwo kĩrorerwo gĩa kĩharo kĩa mũthako wa golf na mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ nĩ kambuni ĩmwe kuma Korea ya mũhuro, na mũciĩ ũyũ nĩ ũmwe wa nyũmba iria irĩhũthĩkaga nĩ andũ arĩa macera gũkũ. Oho kũrĩ na kĩharo kĩa ndege gĩtanyĩtwo gwakwo gũkũ, ũrĩmi wa mahũa na ndare mũthemba wa strawberry gatagatĩ ka ũrĩmi wa irio mĩthemba ĩtiganĩte. Ndũkoragwo wĩ mũtugo wa andũ aingĩ kwenjera kĩhumo kũrĩa aciari ao matũraga tene, no barothi ũyũ wa Australia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ acoketie makinya make na thutha kũrĩa ithe atũraga na ũrĩa gũikarĩte nginyagia ũmũthĩ. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.